Maihũirwo nĩ matũkũya, aikari a mwena wa Mũgamba Ciũra Mwea makuĩte mathĩgĩ nĩ marũrũnganire magĩũkĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩ gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kuma rĩrĩa transformer ĩrĩa ĩmagaire mwaki wa thitima yathũkire. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Joyce Muthoni, transformer ĩrĩa mahũthagĩra yathũkire mĩeri 3 mĩhĩtũku na makoretwo nduma-inĩ, na ona thutha wa kũgeria kwaranĩria na kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power matirĩ marona umithio. Nĩ tũnogete nĩ ũndũ wa gũikaraga nduma-inĩ, irio tũkĩrĩa tũrĩaga ina nyenje na ng'ombe nacio noka tũrĩiyĩrwo, ona mbũri noka irĩiwa na ciĩiwa ikathĩnjĩrwo banja. Aikari aya maugĩte nĩ manogete gũikara nduma-inĩ kuona ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete, na o mũthenya makĩarahũka marakora ng'ombe, mbũri na ngũkũ ciao ciyĩtwo na gũthĩnjwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Thogora wa maguta wĩ igũrũ na nginya tawa ciatandĩka gũkũ nke tuge nĩ ciathirie kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire atĩ twareterwe thitima, na rĩu ona ti erĩ athatũ menacio, kwoguo ona icinga tũrathi twakĩtie mũndũ akĩthi bedroom agakia gĩcinga akathi kuona bedroom bũrĩa kũbana. Mĩhang'o ya ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra thitima nĩ ĩcokete thĩ na njĩra nene nginyanagia andũ angĩ kũhinga mawĩra mao. Andũ a inyuthi na andũ a saruni nĩ matigire wĩra mena thĩna, matindaga makĩũrũra nĩ gũcaria wĩra, nĩ magire wĩra ĩ tondũ thitima nĩ wakĩthirire, thitima nĩ ciathirire, kwoguo nginya andũ a gũcina nĩ magire wĩra, karibu matuĩke aici ĩ tondũ matĩ wĩra na no marenda kũrĩa. Rĩu aikari aya maugĩte kuma rĩrĩa transformer ĩno yathũkire mĩeri 3 mĩhĩtũku hamwe na MCA wao Charles Nyamu makoretwo magĩkinyĩra kambuni ya Kenya Power hatarĩ umithio o wothe. Rĩu nĩ rauga atĩrĩrĩ, manyitane wega matũretere kĩndũ kĩna vinya gĩa kũiga mwaki na gĩa gũcabu ĩtũre gima nĩgetha tũbote gwĩkarana na twĩna vinya. Rĩu makinyĩrĩirie no nginyanagia Kenya Power ĩmethere transformer ĩngĩ na kwaga ũguo marũrũngane nginyagia wabici-inĩ ciao. Koguo ngũbũya thirikari yetu ya ngavana atũtware kwa Kenya Power maturetere transformer njega ĩgũtũma twĩkarange mĩaka mĩingĩ tũtegũcoka na thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũgamba Ciũra Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.